Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkwĩrĩre atĩ nĩ ngũcoka na matemo ma mohoro, na nĩmo maya njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ekwĩrwo anana nĩ maikĩtio ngono makĩgiritanio na ũici thito-inĩ ya kũiga irio nyũmũ mwena wa Maua kaũntĩ-inĩ ya Meru, wĩkinaĩ ũrĩa watabanirio kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩguo kũgirĩrĩria ngero ta ici gwĩcokera, atongoria morĩtie thito ciothe bũrũri-inĩ cigathĩkwo mbica cia CCTV nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtambũra na gũikia ngono ekwĩrwo. Thito ĩno yatharĩkĩirwo nĩ kĩmumu kĩa andũ arĩa maiyire bataraitha, irio nyũmũ na indo itiganĩte cia wabici, aikari makiuga ngero ĩno yarĩ ya ũteti na ĩgũcokia arĩmi a gĩcigo gĩkĩ na thutha handũ hanene. As you can see, behind me is our maize dryer. This maize dryer was vandalized. There are parts that were removed, and right now it cannot really operate because we have the motor that was removed. It was unmasked, yeah, and the other motors here that were also targeted. It's only that the police came in and made the cover when. So what I would like to say ni kwamba uchunguzi inaendelea and it's being headed by our DCI hapa in Maua, and so far we have managed to recover 90 bags of fertilizer and we have arrested 8 suspects, including 4 motorcyclists and 1 vehicle which was used to transport these fertilizers during that day. It is very unfortunate that now farmers will have to trek all the way or travel all the way to Meru, to a Meru depot, which is at Meru town, and which is roughly around more than 60 kilometers there to reach to this substance fertilizer. And it is really, really, it is going really to affect our farmers, and in that it may affect even their production. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia ũrigitani nĩ ĩtanyĩtwo kũrugũria ũheani wa njanjo cia gĩthũri cia gĩthũkũ na typhoid kũrĩ ciana makĩria ma mirioni mĩrongo ĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩguo kũgirĩrĩria ndwari ici iria igwatanagio na ũhũthũ. Thirikari ĩranĩire atĩ gũtigũkorwo na ũnyihu wa njanjo rĩngĩ na ĩroria aciari oro hamwe na areri a ciana metĩkĩre gũtwara ciana ciao nĩguo ciheo njanjo ona angĩkorwo nĩ cikĩrĩtie ihinda rĩrĩa citahetwo. Waithĩra wa Ndwati ena ũhoro makĩria. Ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩtanyĩte kũhe njanjo makĩria ma ciana mirioni mĩrongo ĩrĩ thĩinĩ wa kambĩini ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 5 nginyagia tarĩki 14 mweri ũyũ, njanjo cia gĩthũkũ kana measles na njanjo cia typhoid, tabarĩra ĩrĩa yatabanĩtio mũico mwaka wa 2016. Kambĩini ĩno ĩrongoreirie gũkinyĩra ciana cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginyagia mĩaka 14 kuma mathukuru-inĩ, ihoero-inĩ oro hamwe na mĩciĩ nĩguo kũgirĩrĩria ũtambia wa ndwari icio oro hamwe na ikuũ iria ciumanaga nacio. Kuona mwaka mũhĩtũku kaunti 20 ciandĩkithirie arwaru a gĩthũkũ makĩria ma 150,000 na mwaka ũyũ kuma mwambĩrĩrio ciana 18 nĩ ikuĩte kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ. Starting July 5th to 14th across all the 47 counties, we aim to vaccinate more than 15 million children aged 9 months to 14 years with typhoid conjugate vaccine, and children aged 9 months to 59 months with the measles rubella vaccine. It is a 10-day grueling all hands on deck effort. This is an important moment to be able to reach the unreached. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics. They are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Tabarĩra ĩno ĩrĩa inanyita itemi ngũrani ĩthing'ĩrĩirie aciari kana areri a ciana gwĩkĩrĩra njanjo ici amu nĩ ithuthuretio na ikahĩtũkio nĩ honge iria ciagĩrĩire. Do this because vaccines are safe, are affordable and are effective. So if we want children to play, to thrive, to learn, to smile, this is a very simple asset we can all bring. So urge all parents, all caregivers to ensure that all their children are fully vaccinated, because this prevents frequent hospitalization from deadly diseases, to mention measles, rubella. I know some of us have not seen such cases because of the vaccination that has been happening over the years. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ũnyihu kana wagi wa njanjo kwa ihinda iraya, thirikari nĩ ĩrĩire mũingĩ motungata ma njanjo matigũtigithĩrio amu thirikari nĩ ĩthukĩire kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra thibitarĩ ciĩna njanjo cia kũigana. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gwathĩkĩra rĩtana rĩrĩ nĩguo kũnyihia mĩeke ya marũrũ ma ndwari ici hamwe na arĩa ciana ciao ciagire kũheo njanjo, kuona thirikari yambĩkĩte makĩria ma maabitha 20,000 guothe bũrũri-inĩ gũtarĩria na gũthomithia mũingĩ bata wa njanjo ici harĩ ciana. So I call upon all parents, all caregivers, any child who has never interacted with our vaccination program, please bring your child forward. The healthcare workers are trained to be able to evaluate and know which vaccines to administer at what particular time. So don't shy away just because you missed. In fact, this is a great opportunity for you to be able to catch up on what your child missed. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Mahoya ma thayũ bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtio mwena wa Molo magĩtongorio nĩ ahunjia hamwe na aruti a wĩra a thirikari, na nĩ mahoya marĩa matabanĩtio thutha wa mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ na ũthũkangia mũnene. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Molo nĩ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ na riboti ĩno. Mahoya maya marĩa magomithanĩtie maabitha a borithi, aruti wĩra a thirikari hamwe na mũingĩ matabanĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Moro, wabici-inĩ cia kanjũ iria ciĩrĩga gũthũkangio nĩ arũrũngani kiumia kĩhetũku, hamwe na mũingĩ thitĩnji-inĩ ya ngari taũni-inĩ ya Moro, muoroto arĩ kũhoera thayũ wa bũrũri. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka borithi kwĩna andũ ega, no ta ũrĩa thĩinĩ witũ pastor kũrĩ andũ oru, thĩinĩ wa community kũrĩ andũ oru, ũguo nĩ ũru mũno tũjumũrĩ cia andũ othe tũgũtongoretio nĩ obitha wa borithi mahoya maya, na pia andũ a kanjũ, admin wa kanjũ na thigari cia kanjũ. Nĩ rĩngĩ nĩ tũmaharacaga na rĩngĩ wĩra ũcio nĩguo makĩhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega tũmahe gĩtĩo na tũthiĩ na mbere nĩgetha itũra ritũ rĩkũre na bũrũri witũ, na nĩ thengio mũno. Tumehubiriwa na officers wetu ili tuweze tukadumisha amani katika taifa letu na katika mji wetu wa Molo. Kwa hakika tuko na huzuni kwa yale yalitendeka katika tarehe 25 mwezi wa 6. Tumeangalia maofisi zetu zilivunjwa, vitu viliibiwa, zimamoto ilichomwa ile ambayo inatusaidia. Kwa kweli tuko na huzuni na tumemlilia Mungu na tuna hakika Mungu atatupa amani. Mahoya maya mokĩte rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wĩingĩhĩte bũrũri-inĩ, rĩtana rĩa gũthingata thayũ rĩgĩikio. Na tũgũthiĩ na mbere kũhoera itũra ritũ ona bũrũri witũ wa Kenya. Kuo nĩ ngwenda kwĩra Akenya harĩa hothe marũma, thigari citũ nĩ twagĩkorwo nĩ andũ mendete Ngai na nĩ andũ tũngĩtĩkĩra kũgwatanĩra nao na twake bũrũri witũ na tweherie mbara, tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha twake bũrũri witũ, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Kwa hivyo tafadhali tusiharibu nchi yetu, tusichome nchi yetu. Hatuna nchi nyingine ya kwenda, lakini tumemlilia Mungu na tuna hakika ya kwamba Molo itakuwa pahali tofauti. Nchi ya Kenya itakuwa pahali tofauti. Oho njũragano iria ikoretwo bũrũri-inĩ nĩ ikomithĩtio gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũhoere atongoria nĩguo magĩe na ũgĩ wa gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thutha wa kĩgirĩko kĩa mĩeri 3 kĩa mwĩrĩ wa mwendwa wao kũhingĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, rĩu amemba a bamĩrĩ ĩmwe kuma Kĩriko Gatũndũ ya rũgongo no mahũmũke thutha wa thirikari kũmateithĩrĩria gũcokia mwĩrĩ wa Lilian Kanyi gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ maracakaĩte nginyagia magakinya mũthia, makiuga rĩu ngoro ciao no cihorere. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ he bata thirikari ĩgathĩke mawatho marũrũ ma kambuni iria cikoretwo cigĩtwara Akenya mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ maithori ma kĩeha na gĩkeno ma bamĩrĩ ya Grace wa Gathiong'o thutha wa kwamũkĩra mwĩrĩ wa Lilian Gathiong'o ũrĩa ũrakuamĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 amu mwandĩki nĩamũtunyĩte passport yake na maratathi mangĩ ma bata. Nĩ twageretie juu chini ũrĩa twakĩgeragio kũhang'a no nĩ maikaraga magĩtũharacaga. Rĩu ndagĩka ya mũthia matwĩrĩte itigarĩte thikũ 4 na rĩu mauga itigarĩte thikũ 4 rĩ, tũgakĩrwo ũrĩa othe mendaga tũkĩona tũtingĩhota. Nĩguo rĩu andũ monire rĩu no tũhang'ĩire mheshimiwa na nĩgetha tũrore kana maũndũ mau nĩ mekwagĩra. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩarakinyĩtie mĩeri 3. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na ruo rwa nduma nene ĩrĩa ĩramacingimanĩire maremetwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi 350,000 nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrekererio. Nĩ tũrathĩnaga mũno, nĩ mĩeri mĩingĩ ĩrathiĩ kũrorwo mĩeri 3 ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lilian Kanyi ahurũkire, na rĩu maithori nĩ mathiĩ gũkinya mũthia tondũ rĩu nĩ tũreheirwo mwĩrĩ ũcio na rĩu wĩ gũkũ. Na tũgacokeria nginya kũrũria ngatho nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, nĩ tondũ onake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtũnyitĩrĩra na nginya mwana ũcio arĩkia gũkinya gũkũ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria ũrĩa ũteithĩrĩirie bamĩrĩ ĩno gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao akiuga atĩ he bata Akenya arĩa marathiĩ thĩ cia Kĩarabu kũruta mawĩra makorwo na insurance cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũndũ arwarĩra na kũu. Na rĩu niĩ ndĩ mũmbunge wa andũ aya, nĩngwenda kũnyitanĩra nao na kũria thirikari ĩkĩre mikakati ya ũrĩa mũndũ mũkenya nja wa bũrũri angĩthiĩ akuĩre kũu ũrĩa arĩcokaga gũtarĩ na ũhoro wa bamĩrĩ gũthĩnio, tondũ mũndũ ndangĩkorwo athiĩ gwetha wĩra acoke gũcoka gũkũ gũkorwo na thĩna ũcio wothe. Nĩguo kwenda gũkorwo na njĩra atĩ mũndũ agĩthiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra mũndũ arĩhage kana akarĩhĩrwo tigiti wa gũthiĩ na wa gũcoka. Oho nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩgĩkanjĩra marũa kambuni iria cikoretwo cigĩtwara Akenya mabũrũri-inĩ macio ma Kĩarabu, amu namba nene ndĩoyaga ũigĩrĩrĩki rĩrĩa monera thĩna marĩ mabũrũri-inĩ macio. Kwagĩrĩirwo gũcenjio mawatho ma agency arĩa maratwara andũ kũruta wĩra, na nĩngwenda gũkũmithia agent ĩrĩa yatwarĩte mũirĩtu ũyũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũndirĩte na maũndũ maya agent ndarĩ haha, ona haha tũrĩ tũkĩmũgĩra agent ndauma ho. Bamĩrĩ nĩo mekwĩkiriagĩra mwĩrĩ, na o ũrĩa makiriĩte mũirĩtu ũcio agĩthiĩ noguo mangĩrakiria mũirĩtu ũcio agĩcoka. Kĩgirĩko kĩrĩa kĩgũmĩire bamĩrĩ ĩno nĩ kĩonereria kĩa maithori manene marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra Akenya arĩa endwa ao mararuta mawĩra thĩ-inĩ cia Kĩarabu, thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra ũgitĩri wa Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri ti wa gwĩkĩrĩrwo nganja. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio matige gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano yao ya thayũ ĩkungio ũteti na ĩingĩrĩrwo nĩ mbatuni cia ekinaĩ iria cikoretwo cigĩcũngĩrĩria wanangi wa indo. Nĩ rĩtana rĩa seneta wa kwamũrwo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a Veronica Maina ũrĩa ugĩte atĩ rĩu harĩ bata wa atongoria gũthikanĩrĩria ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ yarĩ ĩkorwo ya thayũ no ĩndĩ ĩkĩrigĩrĩria na ikuũ na wanangĩki wa indo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie seneta wa gũthukio Veronica Maina kũũria andũ ethĩ kwaga gwĩtĩkĩria ateti gũkungia ũteti mĩrũrũngano-inĩ yao. Tondũ nangĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka demonstration kwanza kũrĩ ciana citũ tũramũhoya ona demonstration ĩgĩkwo mũtigetĩkagĩre cingagĩrĩrwo gĩsiasa, cingagĩrĩrwo ũhoro wa haro na mbara, cingagĩrĩrwo ũhoro wa gũthũkia. Tanjĩra bũrũri ũyũ rĩ tũwakĩte ta mĩaka 60 na kĩndũ na tũkinyĩte haha tũrĩ. Ta rĩu tũngĩthũkia rĩ, tũngĩambĩrĩria gwaka rĩ, tũkuga tũgwaka 60 nĩgetha tũkinye harĩa tũrĩ. Oroho no aramoria kwagaga gwĩtĩkĩria mbatũni ya ekinaĩ kũingĩrĩra amu nĩyo ĩracũngĩrĩria wanangĩki wa indo gũkũ akiuga rĩu he bata andũ kwaranĩria. Koguo gũthũkia gũtingĩteithia. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra kua kĩbiriti kana nyita kĩmũtĩ ũhũre your neighbor, ũkamwĩra aca, niĩ ndirĩ Kenya ya mũthemba ta ũcio. Niĩ Kenya ĩrĩa ndĩ nĩ atĩ ndaga gwĩtĩkanĩria nawe ngamba ngakũhe kanabasi, we ũkagĩa opinion yaku na nĩ yakwa, tũgetĩkanĩria tũtina agree. No ũhoro wa kũhũrana kana kuumiza mũndũ kana gũtũma tũkorwo harakati ya gũikĩrio tear gas, ĩyo tũregane nacio. Andũ ethĩ arĩa twaranĩirie nao merũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia wendi wao. Lea mimi kuomba serikali katika national anthem yetu kuna verse inasema haki iwe ngao na ulinzi. Mimi ningependa rais wetu akubali haki iwe ngao na iwe ulinzi kwa wananchi. No morĩtie maabitha a borithi kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We youth, we want to send our representatives to the government for them, for the local youths to send representatives to the government so that they can address our issues well and they can talk with the government and sit at a table where they can negotiate what can be done. Marĩtie rĩrĩa Seneta Veronica araheanaga irio kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi na mwena wa kambĩ wa Kĩharũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithe. Hau nĩho tũgũkinyia gaturumo matemo ma mohoro mũthenya wa ũmũthĩ, nao mohoro na njĩra ndikĩru ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 1 na thaa 3 ũkĩreherwo nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Nĩ ihinda rĩa kũregeria tai, kũregeria mũcibi na gwĩkĩra ciaraba nĩguo tũingĩre tabarĩra-inĩ ya mwĩgangaro ũkĩreherwo nĩ DJ Smiles, Jonato Gĩkonyore, Ses na Nyambura wa Kabue. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.